Rehe nyamũ. Nĩ wamenya. Rehe rĩu Ndeiya FM. Haya, nyitai wega. Ngai akũrathime. Na nĩ twarathima Ndeiya FM. Rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Roho Mũtheru. Hallelujah. Kuwa hodari. Rĩu hinya ũrĩa tũrenda kũmwĩtĩria nĩ hinya ũrĩa wĩtagwo wa Ngai, hinya ũrĩa ũkuaga mũndũ agakinya kũrĩa Mwathani amwĩtĩte. Arogocwo Mwathani. Na nĩ ndacarĩtwo mũno nĩ andũ a media matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gĩkunga. O ũguo arauga nĩ tũmũgiaga mũno. Ta rĩu niĩ ndathire nginya gwake mũciĩ na nĩ gakamera tu ndagũra na ndiramenya ũrĩa gatwarithagio, na akĩnyonia wega na wendo mũingĩ, na akĩnjĩra harĩa hangĩ ũtekũmenya ũgoka nĩ ngakwĩra. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa magucagia arĩa angĩ thĩ, Ngai aromakania. No tũthiĩ tũkĩnyitanagĩrĩra na tũkĩendagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Rĩu rũgamai na igũrũ, nĩndarĩkia injiri. Haleluya. Rĩu tũrenda kũneana kamĩtĩ moko-inĩ ma Ngai, na wona twamũneana moko-inĩ ma Ngai, andũ arĩa megwakagia nyamũ ici meha megũtigwo thutha ĩ, na matigwo na nyamũ ici ĩ, matigwo makĩmũtengeria mamo macigwatie, tondũ wona twarĩkia kũmũhoera tũgũcoka tũmũrũgamie na ũhoti wa Ngai na tũtangathe officially atĩ Ndeiya FM kwambia rĩu na gũthiĩ na mbere ĩgũkuo nĩ guoko kwa Ngai na ũhoti wa Ngai nĩguo ũgĩtwarana nake. Haha he kanyamũ gathondeketwo angĩturĩria maru kana gũgũthiĩ atĩa? Ah, ĩni Kamĩtĩ ona nĩ mũndũ wendete Ngai. Thank you, thank you. Kamĩtĩ nĩ mũndũ wendete Ngai. Aroiga ona no ndurie haha thĩ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai. Ũka ũka Reverend Pastor Njoroge, mũtungatĩri na atungatĩri arĩa angĩ meho. Ndoni ũguo, turia maru wega. Ya Mungu akubariki. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa Bwana, twasema asa, Bwana twasema asa, Bwana twasema asante, ewe Mungu. Bwana pokea sifa zetu Bwana, Bwana pokea sifa zetu Bwana, Bwana pokea sifa zetu Bwana, Bwana ewe Mungu. Nĩ ndĩraiguithĩka gũkũ nĩ kũrĩ andũ moĩ Ngai na mendete Ngai. Gweta ciugo igĩrĩ kana ithatũ ciĩgiĩ kamĩtĩ na ciĩgiĩ kambuni ĩno. Ah, Ngai we nĩwe ũteithagia andũ arĩa makwĩhokete, na gũtirĩ mũndũ ũgoka kũrĩ we nawe ũmũconore. Ndungata ĩno nĩ ĩkwĩhokete, na nĩkĩo yoiga ona etĩte andũ a bata ũguo na andũ a gĩtĩo ũguo nĩ mekwenda gũkũhe nafasi, nĩ megũkũhe nafasi nĩgetha thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Ndeiya FM egũthiĩ kwambĩrĩria. Nĩ arenda ũteithio ũrĩa umaga kwĩ Ngai, na rĩu nĩguo ũteithio ũrĩa twamwĩtĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ twamwambararia na kũrĩ we, twamũneana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Amen. Amen. Ninataka kumpatia Pastor Njoroge ili akaweze kutuongoza kwa maombi na mimi nitatamatisha. Amen. Tũhoe. Ngai witũ na Mwathani witũ, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Amen. We ũtũhete mahinda maya tũkenerere Ngai. We ũtũmbĩte na mũhiano waku nĩgetha twĩkage marĩa mũndũ angĩhota gwĩka. Amen. Twakũgoca na twagũkumia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩ tondũ wa kamĩtĩ nĩgetha tuoe moko make na igũrũ Mwathani. O ta ũrĩa Musa oirwo nĩ Huri na Harũni Ngai. Amen. Na akĩhota kũrũa mbara ĩyo Mwathani. Amen. Rĩu nĩ tũkĩte ta atungatĩri, ta arata ona andũ mamwendete nĩgetha tuge kambuni ĩno nĩ kwambĩrĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatangatha atĩ nĩ watuĩka Oliver na nĩ ũgũtuĩka Ebeneza Amen. na nĩ ũgũtuĩka Omega. Amen. Kĩrĩa gĩothe erirĩirie kũgĩa agĩe nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ Ngai. Amen. Tondũ nĩwe mũrathimani na mbeca na indo ciothe ciĩ mũhuro wa riũa. Amen. Ngai nĩ twaciĩtia. Mũhe na nĩgetha akene, mũhe na nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, arĩa mokaga nĩgetha mahutie kĩoneki Kĩoneki kĩa mũndũ. Twamakania. Nĩ twaiga matirĩ na hinya, nĩ twaiga matirĩ na kanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ. Twamũrathima Ngai na twaiga nĩ mũhotani. Ĩĩ. Kumagia rĩu Mwathani, reke kĩrathimo gĩkĩ kĩmume thutha, Yes. kĩrathimo gĩkĩ mũgĩe mbere, Yes. kĩrathimo gĩkĩ mũtũrĩre njĩra Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ twamũrathima Ĩĩ. rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Yes. Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩngwenda gwĩta director Kĩgathĩ na Elda moke haha tondũ tũkĩmũrũgamia twamũhoera na maguta maya tũracoka tũmũrũgamie as CEO. Oe twambe tũmara. Haleluya. Na mũigane mbaĩ inyuĩ andũ a nyamũ ici cia gũthondeka. Wahota kũgũra tũnyamũ ta tũtũ tũgũcokia ũtigwo natuo tũtagũtũringa harĩa twagĩrĩire. Eh? Haleluya. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ twahoera maguta maya tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie kũrutaga magongona na tũkĩhũthĩra maguta, na nĩ ũndũ wa maguta marĩa Mwathani ũtũitĩrĩirie ta ndungata ciaku, nĩ twatherithia maguta maya matuĩke mega na matheru ma igongona, na nĩgetha ndungata yaku tũkĩmĩ anoint, Mwathani ũhoti waku ũikarĩre igũrũ rĩake. Tũrenda kũmwĩtĩria ũhoti wa gũtuĩka CEO wa gũtongoria kambuni ĩno yake ya Ndeia FM. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũitĩrĩria maguta, maguta marĩa moinangaga macoki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na kwambĩrĩria ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere. Hinya wa Ngai ũrĩa ũkuaga mũndũ, hinya wa Ngai ũrĩa ũhotithagia mũndũ gwĩka maũndũ mothe ũramũharũrũkĩra kuma ũmũthĩ, aikare thĩ na andũ atarĩ aikara nao mbere ĩyo, aingĩre mawabici manene marĩa atarĩ aingĩra, ahũrĩrwo thimũ ciumĩte kũndũ na kũndũ ona nginya nja ya bũrũri. Twamwĩtĩria connection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, roho ũrĩa ũtinagia mũndũ magũrũ, roho ũrĩa ũgiragia mũndũ athiĩ na mbere, nĩ twaũkaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, nĩ twambararia ndungata ĩno, twamũhoera management njega. Ngai, ũrotũma andũ a kũmũnyitĩrĩra o toguo matũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga nĩ ũndũ wa maguta, macoki mothe nĩ moinĩkangaga, macoki marĩa mahũndaga mũndũ acoke na thutha, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twamũrũgamia eta ndungata yaku na mũtongoria wa kambuni ya Ndeia FM thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twaiga gũtirĩ kĩrĩma gĩkamwĩtiria. Ngai aromũhingũrĩra mĩrango amũtware kũrĩa atangĩkinyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Haleluya. Ona nĩ karehire tigiti na nĩ ngũmwĩrĩte ĩ Ngai wa kamũira kahingũrwo Ngai wakwa ĩ Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania. Aya, ũyũ rĩu twa kanyamũ. Oh. Kaũndũ ũguo gakarigania atĩa nyamũ ĩrĩa rehe nyamũ ĩyo, rehe nyamũ nĩ wamenya, rehe rĩu Ndeia FM. Haya, nyitai wega. Haya. Na nĩ twarathima Ndeia FM. Rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Roho Mũtheru. Haleluya. Anyitĩte. Tathikĩrĩriai. Mheshimiwa, ukai mwena ũyũ atongoria onawe suppose sponsor ũrĩa mwĩkuo.